Umuthi twi thiini wa thukuru wa St Joseph's High School Githunguri na tukite guku ni undu wa mwana ugwitwo mbugua. Ndirakoria mwana wakwa apakite na agekira nginya uniform na ready guthie. Hende ndacoka nyumba thaa 10 na ngumwirite by thaa 5 ni tugukorwo tugithie cukuru. Riria ndirakinyirire ni ndiraikara thi ndiramwira mbehe mai ma kunyua. Arahe mai. Arajuria mama tunaenda. Ndiramuria no muroka cukuru. Ngo ndiramwirire atuendi. Arajuria Ngai. Niki ndiramura mimi pesa nimekosa. Mwana wakwa aracokire na nyumba arambiriria kurira. Cukuru ya CEN Joseph's ni tuhotaga kwembrace ciana kuma background ciothe. Okay. Na chane tukona nacio ni koragwo imwe iri sponsored ko cukuru eno ne andu wothe irrespective of the backgrounds. And indeed we a big place, big space for those who come from very needy backgrounds. Cukuru ya CEN Joseph's ni rari na moimirira mega muno tondu twahotire gutwara ciana 137 to university. Wow. Na niyo twari na bemwe thini wa sub county ya Githunguri. Wow. Mwahoro hende ndirakwira wambe utige hanini ri ndirambire guthie kwi munene wa CEN Foundation the CEO Davis nigetha ndimuhe kesi yaku ire urahete ya muciari ucio na twaria nake ri in fact ni ndiramu requestete etikire gutuira kana at least a term kana at least anokorwo ego chip in a half term at least mwana ndengire thukuru muciari ahote gwibanga na hindi ndirakimuhire kesi yo the kurigana rugano ruu rwa muciari ucio ri ni aretikirire ku sponsor mwana ucio mwaka umwe. Wow. Na which we've already paid for mwaka umwe. Na to uguo wika muciari ucio nake ri ni araingiririo ngumita ndu ni turamuingiririe CEN Foundation haria tugukorwo tukimurora for 6 months nigetha ahote kwirũgamiririo tumatuma tukumutwara 6 months ni ngigwa he mundu nidi tari uguo nguka guku njiguaga njagithirio thayo nginya riria ndikinya njike ndeka kiundu kiu ngaigwa wow ukaigwa ndahucuka nona Nidakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA na ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ya umuthi ritwa riakwa ni Karo KINYUGO MWAURA. Umuthi twi thiini wa thukuru wa St Joseph's High School Githunguri na tukite guku ni undu wa mwana ugwitwo mbugua. Mbugua ni muriu wa mutumia ugwitwo Eunice Wangui. Eunice twarehete rugano rwake thiini wa kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA thutha wake gukorwo aikarite deportation kuria bururi-ini wa Saudi Arabia kwa ihinda ria mieri 3. Aikarite deportation niki aikarite ni tondu mwana wake enda guka mathiko ma mwana wake uria wakoretwo eruta muoyo nake aikarite moshari ihinda ria mieri iyo 3 o metereire kubanga mathiko riria mami wao akarekererio deportation ahote guku Kenya nigetha akorwo agitabania mathiko ma mwana wake. Na kuma hau tuthiete o rugendo na Eunice ni twakureheire video yake hindi ari na kigiriko ukimunyitirira na njira nene ukimuteithiriria haria wahotire. Mwana uyu turaria horo wake hari mundu erutire na akimurihira fithi iria yatigarite ya primary school. Mwana ucio ni arakirikiria class 8 na riu ri akigira form 1 ri mami wao ndarahotete gukorwo ebanga wega na atukaira kuri mundu wa wendi mwega ureyumiririe nigetha akorwo akinyitirira mami wa mbugua o ringi guoko na amunyitete guoko akauga mwaka mugima ni agukorwo akirugamirira githomo kya mwana uyu. No ni muthenya uria riu mbugua araadmitwo thiini wa cukuru uyu guku Githunguri na nikio tugiukite nigetha tuone mbugua kiadmitwo na tumenye hihi ri ni mathina mariko mami wao akoretwo akigerera maria maratumite hihi ri akiremwo gukorwo akiingiria mwana wake thukuru ona gugituika no arakoretwo akigeria haria angikihota nigetha akorwo akigura iratu na maundu matiganite na riu mundu uria urugamirire githomo kya mwana uyu mwaka uyu ni mutumia onake twirika kurehe haha ugwitwo Ruth Kariuki aratutaragiria uhoro wa wendo na mutumia ucio mutumia mukurino ni atwirire ni ari foundation etagwo Eliezer Foundation na agitwira
once in a while nĩ mokaga makaigua thĩna wa mũrutwo, makarora family yao ũrĩa ikaire, makamũnyitĩra makamũthomithia. Iyo nĩ ũndũ mwega atĩ anyumĩte gwĩka interview na akerorera rũgano hau, akona kweri mwana ũcio nĩ mũbataru na akamũnyita guoko. So karibu sana, ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩona tu mwana ũyũ ena uniform yake gũkũ thĩinĩ wa secondary school ĩno, nĩgetha hamwe tũkorwo tũgĩkenanĩra na mwana ũyũ gũkorwo atĩ kĩroto gĩake gĩa kũingĩra secondary school nĩ gĩakorwo gĩgĩkinyanĩra. Koguo nĩtũkwaranĩria na mami wa mbugua nĩwe Eunice oro rĩngĩ, nĩkũmuonanga gũkũ kĩrathi tondũ tũgire tũgĩthiĩ nake rũgendo rũrũ tũmenye maũndũ marĩa hihi magĩkorwo magĩtanga ngoro yake, tondũ nĩkĩo acoka bũrũri-inĩ ndahotete gũkorwo erũgamĩtie wega. Koguo tũkwaria na mami wa mbugua, tũcoke twarie na ũrĩa rĩu ũrarũgamĩrĩra gĩthomo gĩake nĩwe Ruth Kariuki, na nĩ tũgwetha ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire cukuru ũyũ nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ thukuru ũyũ rĩ ũtariĩ atĩa. So karibu sana, reke tũkorwo tũkĩingĩra tuone ithandũkũ rĩa mbugua rĩrĩ na kĩ. Karibu. Hi Eunice. Hi. Ũhoro wa matukũ? Nĩ mwega biũ. Oi, ũrĩ ũkuona thayũ? Biũ. Nĩtuoka nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ gũkũ thukuru rĩ finally kĩroto nĩ gĩakinyanĩra kĩa mwana waku. Nĩguo. So Eunice, nĩtũkenete mũno gũkorwo nawe mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ngũririkana nĩ ũkũrahũrĩire ũranjĩra mwana waku nĩ ũrarigwo mũno kana nĩ akũhota kũingĩra thukuru na kĩgirĩko kĩnene. Koguo no twende tũgũcokie thutha ũtwĩre rũgendo rũrũ rũkoretwo atĩa o kuma rĩrĩa twagĩtigire class 8 nĩ ahota gwĩka na result kiuma. Hakoretwo atĩa ihinda-inĩ rĩu na meharĩria ma gũkorwo akĩjoin secondary school? Okay. Wa mbere nĩ ngatho mũno Karo, nĩ tondũ hingo ciothe ndakũhũrĩra thimũ nĩ ũnyũmagĩrĩria na ũkanjĩra rũgendo no rũgũkinyanĩra, na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ mwana nĩ akire kĩgerio na akĩhĩtũka akĩgĩa max 343. Ũndũ ũcio ningĩ ũkĩnjĩkĩra kĩeha nuthu mwena ũmwe, na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ iyo nĩ viva ya magegania. Wagire na kĩeha nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩu nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ, karũgano gakwa gĩthiĩ ndũragĩkaririkana rĩrĩa ndokire na moritũ maingĩ, mathĩna maingĩ, ndirĩ ndĩrona wĩra. Obviously nĩ ndamenyire hau mwana nĩ perform na nĩ egwĩtwo cukuru njega na ndirĩ mbeca, no ngĩkĩra Ngai mwana ũyũ nĩ ũramũheire max icio na nĩ wamũgaire gĩthomo kĩu. Ũguo ngĩgĩona wĩtĩkio atĩ maũndũ no mekwagĩra, na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ karũgendo gatirarĩ kahũthũ. Rĩu mwana agĩkĩhĩtũka nderarĩ na nditi ya kũrua, Ngai no okire agĩtema gacĩra mwana akĩrua, na rĩu rĩrĩa result ciraumĩrire rĩ rĩu ningĩ ndĩrambia kũmaka, ndĩroria Ngai tondũ mwana nĩ ahĩtũka rĩ ngwĩka atĩa, ngaruta kũ mbeca. No thĩinĩ wakwa ngera atĩrĩrĩ, Ngai arĩ ona gĩtũmi. Na rĩrĩa cukuru etirwo by the way etirwo na gũkũ Temele Bungoma, rĩu rĩrĩa ndonire kũu niĩ ngĩamba ningĩ ngĩmaka, ngĩrigwo rĩu ngwĩka atĩa. Nĩguo ndarĩ na aciari erĩ atatũ makĩnjĩra ona ithuĩ wakwa etĩtwo gĩthiĩ na niĩ ndigũthiĩ kũu ũguo. Rĩu tũkĩcenjania meciria tũkĩrana nĩ tumagare tũthiĩ tũgacarie cukuru. Na reke njokerie Ngai ngatho tondũ ndiathire cukuru igĩrĩ, ndokire gũkũ St Joseph Gĩthũngũri, na rĩrĩa ndananirie max cia mwana rĩ no fomu ndaheirwo. Rĩu ndakĩheo fomu ngĩkĩrwo nĩ commitment agĩkorwo nĩ ũkwenda mwana waku athomere gũkũ, na ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ. Ngĩgĩcoka na mũciĩ ona ndirĩ cukuru ingĩ ndathire gũcarĩrĩria. Nĩ ndathire ngĩhe my brother ũhoro ũcio, na my brother akĩnjĩra nĩ ekũgiginyana, ndarĩ na hinya ũcio mũnene, no akĩnjĩra nĩ ngũgeria nĩgetha tũcarie kũrĩa tũgũkomba ngiri icio 10 at least chance yo ndĩkae kũrĩra, tũmenyage mwana cukuru ĩrĩa etĩtwo nĩ mbia ciagĩte. Na no gwĩkire after 1 week mbeca cikĩoneka, akĩrehe na ngĩrĩha commitment fee, na rĩu ngĩikara ũguo njetereire mũthenya wa mweri 6 nĩguo ira atĩ mwana nĩ egũka cukuru. Rĩu nĩ karũgendo ga kwambia gũcaria mbeca, kaigua basarĩ itiri rĩmwe cia form 1, ũkakĩgeria gũcaria arata arĩa mũkoretwo mũgĩteithania. Na ira nĩ ndĩrarĩ na mwĩhoko mũnene mũno, na ngera mwana wakwa onake eharĩrie ndaumagara na gwĩkinya thaa 5 thaa 6 ngore ekĩrĩte nginya uniform nĩ tũgũthiĩ cukuru. Na uniform nĩ ya thukuru ĩrĩa ararĩ primary? Ya thukuru ĩrĩa ararĩ primary. Nĩ ndĩrarĩ na tũindo ndakĩhangaga ũguo, kĩrĩa ndahonokia ngagũra gathandũkũ tondũ nĩ ndakĩona ithandũkũ nĩ rĩrendekana, kamũrengeti ũguo. Rĩu ndĩrakoria mwana wakwa apakĩte na agekĩra nginya uniform na ready gũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndacoka nyũmba thaa 10 na ngũmwĩrĩte by thaa 5 nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ cukuru. Rĩu rĩrĩa ndĩrakinyire rĩ niĩ ndĩraikara thĩ ndĩramwĩra mbehe maĩ ma kũnyua. Arahe maĩ, aranjũria mama tunaenda,
Adecio no muroka cukuru. Niguo ndiramwirire atuendi. Arajuria Ngai. Niki ndiramwira mimi pesa nimekosa. Mwana wakwa aracokire na nyumba. Arambiriria kurira. Ndigwire uguo no ndirera Ngai uhe hinya. Tondu ni njui no nguturia. Na riu niho ndirake oire ikinya. Ndiga ne ngucaria Karo. Ndikimwire kana he undu tungiteithania andiririre turore kana nitukuingiria mwana cukuru. Na Karo ndanakingino ni arahurire thimu anjira ngia na hinya ni kuhanga na ngagicokeria Ngai ngatho tondu riu Karo twinake hako haha ahangite na akoya mwana uta wake muciari wa magegania na pare mwana ucio guku CEN Joseph Githunguri niguo ngora akwira igwate hinda ni Karo reke ngwira ona rira ahurire thimu ni kurira ndiraririre ndiraiguire tondu undu ucio ni urahotire muno tondu ndirakinyete muico na Ngai uria ciuria nyingi no ndirendire Ngai ahe hinya na undu ucio ona riu no ndiraigua uhotete ngeigua tu ona ndingiona ciugo ingihota gutariria gikeno kiria ndinakio tondu ndiraigua ni haritu mwana waku wamwira riu ni tuguthie thukuru mwana riria araiguire ona ndanareka thimu turikie kwaria aranjuragia kana turathie thaa ici so riu hindi ora kurari kindu riu around 5:30 aranjuria mam tuguthie thaa ici ndiramwira horera ni tugathie rucio riu nake ndirona ni acanjamuka na ni akena na kihoru kirima nakio ri ni giathira uima ni tugukorwo tukiaraniria ica ikuhi na muciari ucio uria urerutire gukorwo akirugamirira mwana waku githomo nigetha tuigua nake ri wendi ucio ri umanite naku na mwana waku no aguthoma etiguo ni thengio muno na kwiragwo kwiaria ni kwega tondu riri ungikira na undu ucio ri na gutuike ati riu mwana waku ni agugeikara muciiri Ngai ni akoragwo atumeire andu Ngai ni atumagira mundu andu akumunyitirira na kumutirira so thank you so much ihinda-ini riri nigetha riu ukirikia mihango ya uniform na kiri ni tukwaria na ni Ngai amurathime muno Karo ona ni ndigagwo ingiuga atia tondu kuma riria ndakaire nduri wandekereria na arata aku kimatua arata akwa uguo tuturite tutwaranite na arata aku na ndugwika arama muno Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega na mwararamirie mihaka na wira ucio wanyu uthereme tondu nyonete njira Ngai na njira nene muno niguo asante sana karibu sana o ringi mwiroreri wa kirathi gia Karo KINYUGO MWAURA riu turi thiini wa wabici ya principal wa St Joseph's High School Githunguri nigetha hihi atwire atiriri what is the place for needy students here thiini wa cukuru uyu wa Githunguri na ningi tukihutiriria uhoro wa performance oro hanini thengio muno ni undu wa gutuhe kanya gaka karibu sana we are very happy karibu asante sana ambiriria tunagukigeithia mwiroreri witu uji introduce mwire ritwa riaku ndakugeithia mwiroreri marito makwa ni wa Shira Miano mwarimu munene wa cukuru wa St Joseph's Githunguri asante sana ithui ntukenete muno tuoka ntwamukirirwo ro wega na twakena muno ni kuona thukuru ni thukuru mwega na mutheru twero nginya discipline top notch na twagikena muno gukorwo guku tukite ni undu wa student ugwitwo mbugua he's from a needy family na ni akirugamirirwo ni umwe wa aria tugukite nake thiini wa wabici ino before we go to performance twire atiriri ni gukaga arutwo marugamirirwo ti aciari ao marahota kuriha makarihirwo githomo ni andu ta sponsors kana ikundi itiganite cia wendi mwega riria ciana ta icio cioka gukuhini igukora angi maumite micii ingi marehota na hihi ogutikire kindu maraga so what is the place for the needy here in Githunguri okay ni wega Karo cukuru ya St Joseph's ni tuhotaga kwembrace ciana kuma background ciothe na ciana tukona nacio ni koragwo imwe iri sponsored ni elimu scholarship KCB cooperative the Archdiocese of Nairobi ona ni kuri individuals merutagira guteithia ciana ko cukuru ino ni andu othe irrespective of the backgrounds and indeed a big place big space for those who come from very needy backgrounds na ona tashukuru once we identify those cases ni tuhota kumateithia ule tungehota kule personal effects ni tuhotaga tarutani na rimwe ona arutwo ni tuhotaga kumateithia na indo ta icio koguo we have a big place for all members of the society and especially
for those who are from very needy backgrounds. Wow, thank you so much. And ndakena muno tondu no ahutiririo horo wa nginya organization ire ingi koragwo inyitiriire arutwo koguo mundu ndangioka igwe nowe wiki hihi utaumite haria hariho hangikinya handu gutuike ciana ta ici ni irakinya handu ikaigua ta gukua ngoro kana ni ciana irega teenage age ni ikinyaga handu ha kuigua ta witu ni kuo tuhana no kana kurira maybe they are from broken families ni kuri counseling ithiana mbere thiini wa thukuru. Yes, tukoragwo na department very vibrant ya guidance and counseling na ni koragwo na very able team na ni andu professional andu trained na koguo ni tuhotaga kudiu na cases ta icio na from time to time ni twitaga andu kuma na nja gukwarĩria ciana icio nondu wa mentorship tukahota kunacha those kids irrespective of where they've come from. Okay. Thank you. Reke turikie na kiuria gia performance ni kwirega gwikwo kigeranio gia KCSE hihi thukuru urarugamite hari maumirira. Okay. Cukuru ya St Joseph's ni rari na maumirira mega muno tondu twahotire gutwara ciana 137 to university. Wow. Na niyo twari na bemwe thini wa sub county ya Githunguri. Wow, great. Na turecirio na ko tutionete result cia Kiambu ire yothe. Tureciria we among the top schools thini wa Kiambu. Na kwaguo mwiroreri ni wega umenye ati warehe mwana waku wa St Joseph's Githunguri. Yes. We're going to give you the results. Na to result tu totaga produce mwana who is holistic. Yes. To talk about the spiritual aspects, the values, and basically we try to bring up a whole person. Okay. Yes. Wow, thank you so much. Reke tukuhe parting shot. No wire andu kaundu aria hihi makoretwo makiruta wira ta uyu wa guteithia kiroto gia ciana gukinyanira andu ni ingi maremagwo kuingira thukuru ta secondary school magatigwo mucii na ni ma performete wega but ari mundu mucii ugaga nie ndikugura nguru eno kana kiratu kana mugundo ndenda nyitirire tu mwana athome. What's your word to those people merutagira kana ikundi iria cirutagira guteithia ciana guthoma? You can do your parting shots. Oh yes, no jere andu acio merutagira ni undu wa guteithia ciana iria itari no hoti matina mbere kuruta wira ucio tondu iria mararuta wira ucio mararuta wira wa Ngai. Yes. Because service to humanity, service to God. And many times we when we say that God is love, God loves us all, we need to imitate him by moving the same steps that we'd want God to do for us. We don't just say but that we love God, but we show the love through loving others through this simple and very profound gestures. Thank you. God bless you so much. Ithuĩ nĩ twakena. Karibu. Na nĩ tũngĩũria Mark agĩthiĩ na mbere gũikarania na family ĩno ya St Joseph's Githunguri oro wega. Nĩ tũkũmũsupport. Yes. Na ndeciria thutha wa mĩaka ĩna we will be able to see this boy turning into a man. Oh, amen. Thank you. Karibu. Tumeshukuru sana. Karibu sana. Nĩngũkwĩrĩte atĩ nĩ ndĩrakũrehera mũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire mwana ũyũ nĩgetha ahote gũthoma mwaka ũyũ wothe wa 2023 and we have the proof on paper tondũ nĩ arĩkĩtie kũrĩha na nginya akanengerwo rithiti na mwana nginya akanengerwo uniform. It's none other than mũgeni ũrĩa twĩrĩga gũkorwo nake thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura na nĩwe Ruth Kariuki wa Davis. Ruth. Yes. Kai. Ngoroma nĩguo rĩ nene. Ngageithi citu nawe nĩ mĩtheko. Ndagũthaitha ona tuona na twambire gũtheka ndauga Jesu. Taranĩirie nĩ Ngai waciarithanirie maroho maitũ. Nĩguo ma. And I'm very happy. Thank you. Ndĩ mũkenu mũno gũkorwo na mũrata mwega. Mũndũ nginya atĩ ndagwĩtire tu na gathimũ Ruth. Kuri ono gwathie na mbere. Oh my God, God bless you. Ambogeithie mwiroreri witũ umukaribishe haha twĩ thĩinĩ wa St Joseph's High School Githunguri. Mageithie. Asante. Mwiroreri ni twacoka rĩngĩ. Ndĩrakwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ ene mũciĩ ũyũ. Na ngwĩciria ũmũthĩ nĩkĩo kĩonereria ngabiũ tondũ no twagĩcoka rĩngĩ na nĩ kũndũ kwega. Na nĩngũkũnyita ũgeni o rĩngĩ wĩtĩkĩre gũtwĩrorera na karĩko no karĩa tũrarĩkanĩrĩte last time. Nĩguo ndũkariganĩrwo nĩ kũhutia bell ĩ hau ya red, subscribe channel ĩno ya Karo
na uikarage ugifuataga story iria ciothe aturehagira. Thank you. Na nĩ twacoka ringi na karibu sana. Yes. Asante sana Ruth. By the way, uramerire maranginyithia ngiri 70. Wow. Ndirakenire Thank you so much. Uramerire na maretikira go subscribe. Imagine. Na mwitikire kuongerereka. Nĩ muongerereke. Niguo maita kwa maita. So Ruth, asante sana. Turika gukorwo nawe na niwe mugeni wa muthia turari nake thiini wa kirathi. Tondu after gwika rugano rwaku riu twacokire gwikeria ya I Need Love. Koguo we niwe mugeni riu hindi wengi na nginyagia umuthi. Na nitunyihite muno kumenya ati Ruth, today you've done a very wonderful thing. Ni wahe mwana mwihoko wa guthie na mbere na muturire na nginya muciari wake wa muhe mwihoko ucio wa gwitikia nima ni kuri Ngai wiguaga mahoya. So Ruth, turenda wambe na kwambiriria gutwira atiriri, uraikarite uguo icuguri-ini ciaku na ndirakwira Ruth, nona mutumia uria wonete interview-ini iria mwana wake ni aremetwo kuingira thukuru na arengine maingirire, uranjira tareke hanini tuone thutha wa ndagika cigana no uranjira hi rucio niki ureka wiharirie tuthie thukuru tutware mwana. Tanjira atiriri, decision iyo ri na itua riu ria kuga nie ni ngwika undu uyu hinahi, tatwire iragukire atia narua na how do you feel having accomplished this? Wabere nguga atiriri, ciugo ici nĩ nyendaga gũcicokera mũno tondũ nĩcio ciama. Atĩ maũndũ marĩa mothe Karo wonaga Ruth wa Kariuki magĩkana Davis society-inĩ ti maitũ, ona ti ũndũ o wothe. Twendaga tu o Ngai witũ agocwo, tũmekaga tondũ wa ũgoci wa Ngai. No na gĩko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũgĩkĩte tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Riu ri ngumakie ukihurira thimu ri ndirari toro ndirarikana ukijira nie manyuma toro tondu ndirakoretwo ndarikia event iria twekite na no ndirari wiki ya back to school. CEN Foundation nyambe njuge ni the founder wa Elieza Foundation na ni hari CEN Foundation iyo ni ya Davis muthuri wakwa. Riu ni ngoragwo ndi managing director wa CEN Foundation nake Davis niwe CEO. Riu ri kurari wiki ya back to school CEN Foundation gwi ciana ira sponsor. Uguo riu tondu muthuri wakwa ndari hakuhi ni ndina majukumu mau ndari ke event ni ndahangite muno mwiri wakwa ukanoga ukaremo ukanoga muno. Riu ri ndiraugite nyambe ngihuruke at least 2 or 3 days nigetha nyendere na mawira mau mangi na hau niho rahurire thimu wahurira hindi ndirakwira wambe utige hanini ri ndirambire guthie kwi munene wa CEN Foundation the CEO Davis nigetha ndimuhe kisi yaku iri urahete ya muciari ucio na twaria nake ri in fact ni ndiramu requestete etikire gutuira kana at least a term kana at least anokorwo ego chip in a half term at least mwana ndengire thukuru muciari ahote gwibanga. No ni ngugoca Ngai muno tondu muthuri wakwa ni ari ngoro ya tha na ni ari ngoro ya kuheana muno. Iyo niyo field yake ni ya guthomithia ciana na hindi ndirakimuhire kisi iyo kuringana na rugano ruu rwa muciari ucio ri ni aretikirire ku sponsor mwana ucio mwaka umwe. Wow. Na which we've already paid for mwaka umwe na to uguo wika muciari ucio nake ri ni araingiririo ngumita andu ni turamuingiririe CEN Foundation haria tugukorwo tukimurora for 6 months nigetha ahote kwirugamiririo tukumutwara 6 months tondu mwaka uyu tutiroyaga andu mwaka uyu na mwaka uyu ngiri ni turarikitie kwihuria andu aria tuteithagia. No mugairora ngaire Karo ri no ungiratumire bado na ni nyitwo ni tha na tha ici ndiciringithie muthuri wakwa na tondu no muciari ta ithuĩ ri nena kana ri no wega tumugirie maithori na njira imwe kana ĩrĩa tokugiria mundu maithori tori ori thimumiri no wike mundu giko umugirie maithori hihi ni undu wa kaundu kanekika no nai so thengia guthomithia mwana wake mwaka umwe ri ni tukumurugamirira giikaro mwaka umwe I mean 6 months sorry 6 months nigetha kuma hau ri ahote gukorwo
erugamia tona ndakwira nginya kuria gikaraga thaa ici ni kuheo ahetwo ni mutumia wiho mukuru niona nyumba ni atwamukomborera nyumba na ni twamuhe gya kuria kuma riu hau ri riu hindi no egukorwo tumuteithĩtie mũrigo wa nyũmba na wa irio rĩ Ngai nĩ kũmuonera njĩra ya handũ angĩruta kawĩra no kono cibarwa ahote kwĩrũgamia nĩwona nĩgetha rĩu kuma hau rĩ tondũ njugaga Ngai nĩ atemagira Ngai agũtemera njĩra ĩyo nĩ ĩtwaraga na nĩndĩretĩkia thutha wa mĩeri 6 Ngai nĩ akamuonera riumĩrĩro. It is true. Yes. Wow. Na nyuĩ ndikuona ta kũrĩ hĩndĩ mũkanyihanyihĩrwo na Davis waku. Thank you na meni. Nĩguo tondũ twarutanirio nawe o harĩa ũgĩtwĩra ũhoro wa wendo. Now we are here into serious matters. Harĩa ũranyitirĩra andũ arĩa angĩ nĩ gũtwĩra watwĩraga no rĩu nĩ tuonete atĩ ũguo nĩguo mũreka mwĩna Davis and God bless you so much. Ta njĩra rĩrĩa wona mwana ona uniform to waikara nake nginya oya uniform rĩ waigua atĩa? Nona hĩndĩ ĩrĩa wateithia mwana kana ngoro ya mũndũ kona no wamĩhe mwĩhoko wa gũtũra rũciũ ona wĩiguaga kwenda gũtũra mũno tondũ mwana ũyũ rĩ ta rĩu ũguo tweka thaa ici rĩ ona tweka Ngai agocwo nyendaga ndũre mũno ngona mwanake ũcio twĩkĩte mũthuri you know njemanie nake na mwana wĩigana twana twakwe na like nĩ wega mwathani tondũ nĩ warekire to play part ya mwanake ũyũ tũkĩmũhe mwĩhoko na through mwana ũcio Ngai witũ agatũra agocetwo ũguo rĩ mũndũ aiguaga feeling njega you know feeling ya nginya we tiga mwana nginya we mwenyewe ũkaigua nĩ wakenera mũtũrĩre at least hena achievement wagĩa kana ũrĩa Ngai agwĩtĩte wĩke rĩ ũiguaga nĩ wega mwathani nĩ ndahingia wendi waku ũrĩa wendaga njĩke Ngai nĩ ndeka you know ukaigua ndio ingiuga atĩa ndioi ukaigua you want all the glory ikorwo ya Ngai few tondũ ndirarikana na ira Dera Davis you know ndirakenire tari mwana wakwa wathomithio tondũ rĩu ndirarigagwo atĩrĩrĩ he has too much on the plate thaa ici ona ndirĩkĩtie gũcokia ciana thukuru ona thaa ici ndauma haha ndĩrĩ cukuru ĩngĩ njetereirwo ndĩthiĩ kũrĩhĩra ciana ithatũ thukuru o ũmũthĩ ũyũ ciana ithatũ mathaa mathire na mathaa nĩ mathire no rĩu rĩ maũndũ mothe nĩ maitũ na no nginya twĩmahingia ndĩna ciana ingĩ ithatũ cinjetereire thaa ici nĩ ndĩrĩ gũcirĩhĩra acio me primary school wow ndamwĩra rĩ ndaiguire tarĩ mwana wakwa wĩkũguo tondũ ndĩrexpectaga njĩre atĩrĩrĩ rĩu nĩwe wĩna files na ndĩramenya mũtaratara wothe ndĩramenya nginya next year nĩtũhingĩte no nĩ aretĩkĩrire so I was like thank you darling thank you he was like tiga hora ajira no don't thank me thank God. Wow. Nĩ Ngai wĩkĩte ũguo mũthuri wakwa ndendaga kuonwo Ruthu na ndakonwo Ruthu ga mũthuri wakwa nĩ online nĩ njũragio na ũhoro waku nĩ cigũcoka kũmacokeria kĩũria kĩu moragia mũthuri ta ũyũ rĩ anyonire njikarĩte thĩ ũguo tamaka no Ngai anyonire njikarĩte thĩ ũguo tũkĩaria ũguo that's nice that's wonderful no Ngai nĩ ũĩ njugaga Ngai nĩ ũĩ tondũ kwĩ mũndũ mũngĩnyitana Karo thimũ teo ũrahũrĩire rĩ ũrahũrĩra ndigwa atĩrĩrĩ hai mũthuri wakwa rute ciringi 5,000 ahe mwana handũ niĩ haneo ndĩ nĩwona ũguo no wamũragĩra kĩrathimo no wakomia irathimo ciake nyingĩ mũno ũguo Ngai agĩtũnyitithania rĩ nĩamenyaga ndĩciragia hihi gĩtũmi kĩnene kwa Ngai niĩ ngĩciria gĩtũmi kĩnene kwa Ngai nĩ niĩ na Davis tũnyitane to join hands tũrute wĩra wa Ngai ndĩciragia kĩu nĩkĩo main purpose no akĩona atĩrĩrĩ andũ aya ngũmahe bonus ya wendo wa ngoro so agĩkiriti wendo wakwa he Davis nake Davis akĩhe wendo wa kũnyenda twake mũciĩ nĩwona no main purpose kwa Ngai yarĩ atũrute wĩra wa Ngai nĩguo ũtungata na gũteithia society. Yes. Wow, I'm so proud of you, Ruth. Yes. And also ũgĩkinyerie Davis ngatho citũ na ithuĩ kuma gwa kĩrathi asante sana tondũ mwana ũcio rĩu nĩ akũhota gũthoma nona gekĩra uniform nginya gacenjia gathakara nginya koherwo time principal that is very nice na nĩguo ngũkaroraga ngauga atĩrĩrĩ favor yambagio ũkaro niĩ mũkuonaga principal hatai no niĩ nguonaga niĩ nĩnguonaga kaũndũ ka Ngai tondũ mwana ũcio rĩ ambetĩkĩrĩka Ngai atema njĩra ĩrĩa atema mwana ũcio athoma mwaka mũgima atarĩ mũndũ ũramũria atĩrĩrĩ
any question. That is true. Nona Yes. Acoka twakinya haria ri Yes. principal. Imagine agitiga ciana ciothe akamba guciga pending. Imagine. Agoka amohere tai agakaribisha agakohera tai akaharukia was admire ndiuka nionire nginya ngihura kabica ngioyaga video kugaga wow ino niyo itagwo favor ya Ngai. It is na yakoria you inform. Imagine akauga one amra not one from one word from one to the amaste mwana ucio you know uguo ri ngugoca Ngai tondu thengia ito ya guteithia Mark already Mark ni aheo favor cukuru wa CEN Joseph High School. Yes. Na nguhoya favor yo iture na Davis na Elton Mark ye bade twariri madio nguhoya favor no iture na Mark thaici ambiriria umuthi tondu hana ho muturire wake wa high school wambia imutware miaka ino ina etikire tu Ngai amuikarie under that favor nginya akarikia ona ndagatangike ni kuria tondu ira ndirecire mathata ma matirari na hope tondu ndirecire urahurire hwaini we fio urahurire mathaa mathi 5 kindu exactly imagine ndio riu ri ndrecire thaici matirari na hope matirari mona to nyina rauga raumite kuhanga aracoka muci hakuhi 5 anyotete takiatario na atia arena mwana ni ui tutirathi ni ukai no manyaso no kone akite ngoro muno ini muno ni akwite ngoro no ni ngugoca Ngai tondu thaici mwana ucio ona ukimurora uguo ni acenjia muno so nguhoya Ngai amutware na fiveyo nginya akarikia form 4 athi form 2 Ngai akamutemera njira yuria agathoma form 3 form 4 na akahituka ndu guthi reke fiveyo mutware nginya riria agatuika kiria Ngai endaga no nake muciari wake ndu Ngai no akimuhe fiveyo tondu hindi ria akirwo ni ekuonirwo handu ha guikara na akirugamirirwo for Taturi no cio no Ngai niguo ni Ngai na nguhoya Ngai kuma haha onake tikire kumutwaranira nake na muhingurire mirango ya mawira you know na mwiroreri ungikorwo hau etikire guchipin ungikorwo wina wira ungihe muciari ucio kana ukorwo wende kumugurira mutu kana mugate ni aheanite namba itiguo ni aheanite namba ona ndrecire ona ni ngumi andika ringi niguo ni ngumitango ringi nigetha riri nake Ngai athia mutemeire njira niguo that's so kind of you amen amen niguo ni ngumitange nigetha ona kana gaka rimwe ni no karibataraga indo ta tissue rangi wa iratu rimwe na rimwe ona tutagutinda riu tugiguthumbura muno ni karibataraga tundu mami wao nake no ende kawira toguo wauga tondu riri angikorwo ni athiete Saudi Arabia ni kuga ni mundu ina uhoti wa gukorwo akiruta wira nginya guku o mundu ungikimwonera kaundu no akorwo agikatia akigeka that is true atumia especially single parents atumia maticaguraga bora tu ni kindu kuhota kuona irio cia kuigirira metha-ini maria na ciana ciake muhe wira ucio that is true wow so Ruth thaici twenda tukoe parting shot tondu umuthi tutigukora karima tondu kirathi uguka hoi tawe haririe nigucera ngaguku ukwaria guku kirathi nginya make nginya urigo haiya kaida na tarandengi ndigo iria njui teterera wone so give us your parting shot ngwenda kwariria mundu ngikorwo ndimetaga andu a wendi mwega kwe mundu ngikorwo hau na ni murathime na naigua ni ari ngoro ya kuheana to kwe mundu murathime no ti muheani he mutungatiri murahithuririe hitho aranjira atiriri hitho ya kirathimo thi ya kiroho ni kuheana secret ya kirathimo ni giving kwa Ngai na nikyo koraga kwi mundu kurathimwo no akaimwo kuheana ti Ngai umuimaga ngoro ya kuheana ni hitho akoragwo akihithwo ya you know more blessings nona uguo guoko gwatamburuka ni utapaga ni attractaga kihuthire kiugo kwa attract irathimo nyingi muno uguo we wi hau na no wigue wi murathime na wi ngoro ya kuheana no ni urigagwo ukuheu kana uguteithia atia ni thani ni okay ngwiciria ni undu hihi woguo ringi uheaga platform ni ngoragwo ni andu aingi muno mena bata angi ni mawira marenda angi nginya ni irio cia nda matari ungi riu ni muciari ena mwana urenda guthii thukuru na ndari na njira mwanyita
itikira kaundu kau gakuringaringe gakwa itikira tu kaundu kau gakwagithagie thayu ni ngigwa he mundu nindi tari uguo nguka guku njiguaga njagithirio thayu nginya riria ndikinya njike ndeka kiundu kiu ngaigwa wow ukaigua ndahucuka nuonai na ni no hoe Ngai atiriri we wiguaga wina ngoro ya guteithia ri enda biũ kũhoya Ngai akwendithie makiria no gerie mundu ambagirira Jerusalem amba wethe hanyu he kana ka neighbor nwanyita gatari kiratu gya thukuru gatari mabuku gatari mutu ni ndambite na kuheana mutu wa gwakwa nyumba ngithie na mbere na kuheana turatu twa Mose tukuo uguo uthiaga ukurite kahora Ngai agathia ku expandite athiru ni turahota kurugamirira mwana high school nai so itikira kwambia na hau ndukanerorere na ndukanaire tamaka kwa Ngai gutire kindu kinini kuhe mundu nona nginya 20 bob ciana icio cigukiria breakfast mama kere mandathi mana wagiteithia ciana iria nonai uguo ri witikire kugeria ku reach out andu na hangiaga muno ni ukanjariria ni ngagutumira na ngakwira ha hena muciari mena thina uyu itikira kumarugamirira na to nginya uteithie mundu free oguchipin kuingira tu hani Ngai endaga uguo na tukenda kurutana mandiko no tune mutumia wahothete ndururu mandiko-ini tamakageria mutamburire gukira ndiciragia ni kanitha wa thaicio andu mahothaga nginya ma checks ta imagine Ngai agite kuona check akona ndururu uguo niguo Ngai witu mwega muno ati ndaroraga wingi wa kiria waheana ta ngoro uguo ri itikira kuheana kiria kinini wina kio ciana kana kau ciana muciari ucio itikira gutwikira mundu ucio ngi wi hau kirathimo wona he kana karakwa maguthi cukuru matiga kwirira mwana ucio ikare nyumba ikarathi ethori ongika na mana ni nyonaga gwika uguo ta kuhinguragira to nginya utinde ati uthiete fasting kana hoete muno nikahinguraga undu kwendaga uhinguke guteithia ni kuhinguraga ka undu kwendaga kahinguke uguo ungikorwo wi hau na wina uhoti okorwo hatire mundu wi hakuhi nawe njariria namba yakwa Karomia nikiraga muno hau no nginya ndimikire ono riu nigetha mundu hihi ungikorwo akienda gukinyira kana to wina tuo pending mundu ungikorwo akienda gukinyira mundu angiteithia na ndingi muno marabatara uteithio and I wish no tuone resources cia guteithia andu acio thank you so much na ndingiaga kugweta handu Karo gweta umuthi ngukite ndugamirire CEN Foundation umuthi Elieza CEN Foundation na CEN Foundation ni rutero ni Davis ndugamese Eunice Davis ni ngoragwo ni ndi mutongoria wa Elieza Foundation na omweri ni thiagwa ciana cia ndigwa wiki ya gatatu that Sunday ya o mweri na ndirathi next week na ndio twendetire ni next Sunday niguo tugathi kana next Sunday but one na ni foundation yakwa ni bataraga members na andu agututeithiriria na njugaga atiriri Karo no ukorwo wi hau no nduri na mutu wa kuhe ciana cia ndigwa no uhote kurugira ciana icio kamutu no wirutire uge ni ngoka kuruga chapo ni ngoka kumarugira stew ni ngama serve ucio ni utungata na mwena ungi kuruta ni utungata ku serve ni utungata uguo ungikorwo hau na no wende ku partner na ithui to nginya urute kindu material kindu material things no wire hewe mwenyewe wihothe muthenya ucio Ngai ni autaraga no ndu ucio weka ni utaragwo wow ndukimane namba cia thimu ringi ruta namba yakwa ungienda gutujoin ungienda kujoin Elieza Foundation ungienda guka gututeithiriria tugiteithia ciana cia ndigwa ungienda kuhoya family imwe uguteithia tondu ni nyingi muno no unginyire na namba ya 0723 613 804 na children's omena rathirita ririko kibo ruiru kibo na hau kienda muthiana takena kiruthi tukuaga irio tukuaga mitu micere irio nyumu nguo cia ciana na twathi ni turugaga lunch tukarianira nao no ko he mumemba wina birthday tugashare nao wow great thank you so much niwekaga nginya kugweta nguo no ko mundu na nguo atoy kuria kuhira na no hi no agigukinyirio na to cia ciana tu ni cia nginya andu anene tondu ringi ona andu maikaraga ciana icio ri
ukoragwo nao no need people magathie ku wona umaikaragia so no marabatara nguo cia kuria na pads twacokia ngatho tukire gukwo rucini riu ona ni gukinyire gutuka koguo riu ni tuguthie tiguo so ni mwanyita horo ucio wa muthenya uria Ruth arathie kuona ciana cia ndigwa kana ciana iria ciumite kundu itehotete children's home na atwira ni Kibo Ruiru koguo ungikorwo we available just show up na back ya thimu ne heana uteithio uria ungiheana auga to waindo ona wotungata kana skill iria wina ya moko no ukorwo ugithie nigetha muthenya ucio wa ciana icio ri ugithakare ona ningi ukoe murugi wa keki ri to ukingorerie thimu-ini yakwa twana ona tuo tugagikena muthenya ucio na gakeki ka wendo ka Valentine's ona ihituke ri no mweri wa wendo itiguo so thank you so much Ngai wa muoya murathime ringi na ringi ndakwirira ati Ruth no ariukaga haha icon wa notice odo na Ruth she's very rich haha muno ni augaga ciugo cia guteithia andu muno na njira nene muno koguo ri nturi murehaga tondu ni mundu uratuguna na njira itiganite so God bless you Ruth for your time na kana gaka maniga guthoma thank you muno amen niguo amen mwanake ucio ni aguthoma so God bless you so much ginyagia hindi ingi na tutikarigane gucokeria ngatho kambuni ya Brico Homes to ni erugamirire kirathi gia Karo Kinyugo MWAURA magatuhotithia guka gucaria ngano ta ici tugucokeria ngatho muno ni undu wa gwitikira gutwihoka na kuinvest na ithui no kiririkane project iri ya matu no yo ni ndirathi na mbere gugwitira na njira nene muno tondu migunda yo iri handu hega muno na details makiria ni uguciona thiini wa video ino ikurumirira tuonane hindi ingi ritwa riakwa ni Karo Kinyugo MWAURA mugunda-ini uyu witu ni gwenda kwaria horo wa mbere ya ndona mbere ya Ngai muno makiria nduri na mai guku thiini but our neighbor here has a piped water so we are in the process ya kugucia mai tureha it is only here actually nigetha turehe andu na ni gwenda kwira andu atiriri bari yangeka ri yakorirwe tari yeka ni mutino munene muno na ni wega muno stano kana mundu wa kamera umurike munduthi uyu mundu urahituka wa ndotho nigetha andu mone atiriri kuri ona andu marakigera guku ona turi mugunda-ini thiithie ayo muse uzuri sana ona guku turi okay turi guku matu esoni atu thika anyway over and above from Thika CBD is 40 minutes ni muno atu okanywe farajaga fara ya rami hapa ni karibu na tutirafatara gutire tukigana matu it is in the public domain all the systems ogra matu where's matu what is in matu of course you can be able to see why invest in matu that's a good question we mudhomu